starting ya JSS yari njuru muno tondu wa mbere gutiari na trained teachers agu take over kuma mwana ari ke study nigetha twanjirie wega koguo arimu a primary nio mambire komba guikarana ciana iriku koguo ciana icio he andu ciateire raini muiria arimu acio matuike marikirie go training nigetha ma take over koguo ciana icio ningi ri ni cia riu aria me grade 9 ni uramenya ningi ne ma affectwo ni corona koguo starting yao ya githomo ri nayo no yatuikira affected ni makoretwo na mathina maingi muno koguo kuona ati ningi arimu ni magoma ri uhoro ucio ti mwega koguo andu acio ni meko affectwo ni githomo throughout kurikia kwa junior secondary arimu ri ni magirirwo ni kurihwo tondu mwarimu ri maraiga atiriri ona argument yao maraiga atiriri na nende ya ma understand makirehwo ni hindi mararehagwo ni board cia cukuru ri marehagwo mbeca njega ningi ni marehwo ni thirikari ni moyo ni thirikari nigetha marehwo ni thirikari matinandikwo permanent kura matirari andike permanent no ni marehagwo mbeca njega guku ri ni moyo ni thirikari na matirarehwo mbeca njega mararehwo mbeca njuru na matiandiketwo permanent marori atiri kama matangikiandikwo permanent nigetha makorwo maki ati ona mundu no ekaroni mundu no ahote gwikuria na mundu uyu ri ti mwarimu wa primary ni mwarimu wa secondary koguo ni mundu already muthomu ni mundu wina githomo kinene koguo hindi ria ararihwo tubeca tutaramuteithia ri mundu ucio ni urahinyiriria mundu uthiete cukuru akirihwo ngiri 17 mundu gwitwo George ni kuga ati bururi kuringana na President William Ruto twarirwo tuikare within our means koguo bururi ndui na mbeca cia gukorwo kiri handu aya mbeca iria marenda kwina tuo irathio ruraya kwina maundu marekwo matagirirwo gwikwo means icio turerwo ri cia means ri o mararega guikara means niki nigetha ithuĩ tutuike ni tuguikara means ni twagirirwo ni gukorwo ithuothe tukihota guikara na means angikorwo thirikari yo ndirahota guikara na means ri kwina micemanio marekira unnecessary ri ni twagirirwo ni gukorwo tukirora mundu utire hingo mundu agithoma athie nginya secondary athie nginya university acoke arehwo nginya bita ngireha nyumba house rent ndigigana house rent mundu ni arenda kuria mundu ni arenda gwika ati means icio turendo tuikaya na cio ri ya mundu thiete nginya university agathoma nginya university ri kwirutiri ucio wa guthoma miaka iyo yothe ucoke heo nginya bita rakuigana ri ni urona means icio cigituithira mundu gwitwo bogodi woni waku ni uri kutre tuikare within our means ni mundu gwitwo na ungigwa mieri ikiuga kuku ikiuma kuri president no kiuga ata no yari I'm offended tondu nginya magoti maria turoga